he marĩtũ ndĩtagwo Bilha wa Ngũi wa Njung'e kũrĩa mũrĩ thaa ici mwĩ Genesis Sports. Tũrutaga wĩra wa kwendia indo cia mathako ta mĩbira, nĩtwendagia ta trophy, twendagia medal, twendagia nguo cia gũthaka. Nĩtũrutaga wĩra na macukuru, na nĩtũrutaga wĩra ta county, na nĩtũrutaga wĩra na andũ individual ta arĩa ũngĩenda kũgĩra kĩndũ gũkũ. Ũkũmaka mũndũ gĩcungu wĩra ũyũ wambĩrĩirie ha mũndũ nyũmba, onete space market gap atĩ gũtirĩ na nduka nyingĩ cia andũ marendia indo cia gũthaka. Tũĩ nduka igĩrĩ ithatũ Kenya, rĩu haha nĩho tuonire mũnene wakwa akĩona nĩ wega ambĩrĩrie wĩra ũyũ tondũ nĩonire ona iria ciĩkuo nĩ cirendia indo goro mũno na cirendia indo quality. Ithuĩ tũkĩona nĩ wega tũingĩre market ĩno ya sports, tũrehe indo quality na tũrehe indo ciĩna bei njega ĩni mwananchi wa kawaida no ahote ku afford. Been a long journey kuma 2014 twahingũrire nduka ĩno 2016. Twambĩrĩirie na ga space kanini biũ we ndarĩ ndĩika na mũnene wakwa agĩcoka hagĩũka mwanake ũngĩ, rĩu thaa ici tũrĩ andũ 6 na nĩtũsupplyĩte cukuru nyingĩ biũ makĩria ona ndingĩhota gũcigweta, especially international schools nĩcio client itũ, no tũtirauga atĩ andũ acio angĩ tũtimacupply-aga, nĩtũsupply-aga. Ona counties nĩtũrĩrĩka gũsupply Kĩharo kwa Ndĩndĩ, tũsupply Honorable wa Karemba Embu, na nĩtwaingĩra tũkĩingĩra matũũra-inĩ. That's a good question. Nĩ referral. Atĩ warutĩra mũndũ wĩra wa mũbrandia kĩndũ trophy wega, nguo njega, nĩarenda gũka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Na akera cukuru ĩyo ĩngĩ, akera kaunti ĩyo ĩngĩ, thiĩ Genesis nĩmaruta wĩra mwega. Tũkĩambia okorwo nĩ process ya kũ-brand, nĩtũtwaraga mũndũ ikinya, tũkakuonia artwork ũrĩa ũrenda ĩkwo, okorwo nĩ gĩkombe ũrenda gĩkwo no twagũtũmĩra artwork ũgakorwo satisfied, nĩgetha tũkĩruta kĩndũ kĩa mũico gĩkorwo gĩ kĩndũ gĩtheru na gĩthaka mũno. Ona ũgĩthiĩ gũ-present-wo, ona okorwo no nguo, okorwo nĩ mũbira, gĩgakorwo gĩ kĩndũ kĩega na gĩgakenia mũndũ. Koguo nĩ ũndũ ũcio wa kwĩrwo tũragũrire na nĩtũrenda kĩndũ kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ. Ĩndĩ ũkoragwo mũno wĩra nĩ January na mweri first term na second term. Nĩũkĩmenyaga third term cukuru nĩ kũhinga cirahinga, okorwo nĩ igeranio nĩguo cirekwo, nĩ hĩndĩ cukuru cira finalize. Rĩu maũndũ maingĩ tũmekaga first term na second term. Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ wĩra nĩ hĩndĩ tũthiaga marketing rĩu. Tuge ta mweri ũyũ wena cukuru cia international hĩndĩ ĩrĩa cihingĩte nĩguo tũrathiĩ rĩu gwĩka marketing, ona tũtikoragwo office andũ aingĩ. Rĩu tũrathiĩ nĩgetha tamu ĩngĩ ĩgĩũka tũkorwo na biacara ĩngĩ na ĩngĩ. Rĩu ta tamu ya mbere rĩ ũkoragwo sana swimming, mĩthako ĩno ya gwĩthambĩra tondũ nĩguo kwĩna kariũa na kĩ. Second term ĩkoragwo ya athletics, gũtengera na ball games, mĩbira, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩheo ningĩ kĩngĩ. Ta thaa ici nĩ hinya andũ swim, no rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ andũ mareka ball games, ta hĩndĩ ĩno ta Sunday nĩguo mathako ma Kenya secondary marambia na kũrĩa Kameme, na nĩtũgakorwo kũu, tũgakorwo na tent itũ tuonie kĩrĩa gĩothe twendagia. Rĩu ici nĩ ball games cirenderea. Third term hau tũtiko nĩ kamwe no nĩ hinya mũno ũkore na sports day. Rĩu nĩ hĩndĩ makorwo na sports day cukuru cikĩhinga nĩgetha ciinũke. Icio ciothe nĩtwendagia iria ciĩ out of season na rĩu ĩrĩa ĩ season thaa ici. Okorwo nĩ jersey njerũ ya Man U, okorwo nĩ jersey njerũ ya Arsenal, okorwo nĩ jersey njerũ ya andũ a Manchester, nĩtwendagia icio tũgacoka tũkandĩka namba hau, ũngĩenda wandĩkĩrwo ũrĩa ũrenda kwandĩkĩrwo. Okorwo nĩ ta niĩ njĩtagwo Bilha na supportaga namba 10 ngandĩka ũguo, ũrĩa ũrenda ĩkwo nĩtũgũthondekaga kĩndũ kĩega na tũga deliver. Nĩtũdelivaga country wide, haha Nairobi,
Yes, ũguo nĩguo twĩkaga. Challenges ciĩkuo ta mawĩra marĩa mangĩ. Challenges citiagaga. To no ũkorwo he kĩndũ gĩtagwo LPO, local purchase order iria cukuru matũheaga. Nĩ hinya mũno ũkore mũndũ aragũra kaci tondũ mathukuru macio mena governing body. Rĩu ũgakorwo nĩ mwa supply indo nĩ ciaikara mweri wa mbere wa kerĩ. Wakora mũratira mũkĩgiana no nĩ tũkoragwo tũgĩbangana nao ũrĩa tũgũkĩrĩhwo. Challenges iyo ya kerĩ nĩ ta thaa ici ũrĩa ndora igũrũ. Kũrehe indo kuma nja wa bũrũri nĩtwĩkĩte very challenging tondũ indo nĩ cigĩte goro o ta ũrĩa tũgũkũhana thaa ici na ndora agakorwo igũrũ. Challenges iyo ĩngĩ nĩ of course hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na wĩra off season, hĩndĩ ĩrĩa cukuru citaragĩthaka, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho ciana citithakaga mũno. Icio nĩcio challenges no nĩ tũhotaga kũ manage. Nĩ njega. Biacara ĩno nĩ njega. No nĩ gũtuĩkĩte na competitors marakĩingĩra market na rĩu thĩna ũrokĩra nĩ kũrehe indo fake. Ũgakora ta mũbira wa Mikasa, he Mikasa original na he Mikasa fake. No rĩu clients angĩmenya kĩndũ original nĩ egũka hau maita maingĩ na maita maingĩ. Na ndũkĩrĩ na andũ aingĩ wĩra ũcio. Rĩu andũ arĩa mararehe indo fake no na ekwendia rita rĩmwe client ũcio ndegũcoka hau agacoka kũrĩ ithuĩ. Koguo nĩ biacara njega na ĩna mbia. Tũkoragwo gũkũ Nairobi, handũ hetagwo Koja, Kikrok Road, nyũmba ĩtagwo Hemac Plaza, second floor. Namba itũ ya thimũ nĩ 0734 088 046 kana 011 570 824. Tukoragwo Facebook sana na TikTok thaa ici nĩtwakĩingĩrire Genesis Sports Limited. Ũgũthiĩ kũu nĩ ũgũcaria very active, tũgũcokagĩria kĩũria on time. Yes.